Kũrĩa President William Ruto augĩte atĩ thirikari nĩ ĩkwambatĩria ikĩro cia gĩthomo mũciĩ-inĩ mũnene. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria thukuru wa mũthingi wa Komarok ya mũhuro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya gatagatĩ, Ruto augĩte thirikari yake nĩ ĩigĩte mĩtaratara ya kuongerera thukuru cia secondary tondũ gũkoretwo na icigo imwe cia ũmbunge Nairobi itarĩ secondary ona ĩmwe. Ihinda-inĩ o rĩu, President augĩte kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka twerekeire makĩria ma arutani 30,000 nĩ mekwandĩkwo nĩguo kũnyihia mwanya ũrĩa ũkoretwo kuo wa kwaga kũnyotora arutwo na mathomo. Hii mahali ambayo ilikuwa 300 acres, kuna ardhi ambazo zilikuwa za public utility. Hizo ardhi kama zitapatikana, tutawapatia mjenge mashule ya watoto wetu. Every public piece of land, na hata tumekubaliana na watu wa HFCK ya kwamba kama kuna ardhi zingine ambazo hazijajengwa na ni ardhi zao, tutakubaliana na wao ili tuwape nafasi ya kujenga mashule ya watoto wetu. We need to get additional spaces and additional facilities for the learning of the children of Nairobi County.